Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Archbishop witũ gĩtĩa maguta ma kĩgongona, our bishop na bodi ya kanitha ũyũ, na nĩ ũndũ wa kwĩtwo gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Ngai, nĩ ngũigua ngĩkenera Ngai mũno na nganyiha mũno kũmenya ũtungata nĩ Ngai wĩtanagĩra, na ũtangĩtwo ndũngĩhota gũtungata, ũtangĩtũmwo ndũngĩhota gũtungata. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩrakenera Ngai mũno makĩria nĩ tondũ nĩ ahonoketie. Njĩtagwo Pastor Dorcas Wanjikũ wa Rigathi, na nĩ ngenagĩra Ngai mũno nĩ ũndũ wa kũhonokia na makĩria nĩ ũndũ wa kũmenyerera na kũhe ũtungata. Na nĩ njugaga maita maingĩ hĩndĩ ĩrĩa ngũrũgama mbere ya mũingĩ na ngaruta ũira, gũtirĩ ũndũ mũnene ta gũkorwo wĩtĩtwo nĩ Ngai, gũtirĩ ũndũ mũnene ta gũkorwo ũgĩtungata ũthamaki wa Ngai. Na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa ngwĩtwo Pastor Dorcas Wanjikũ wa Rigathi nĩ ngenaga mũno ona makĩria gũkĩra gwĩtwo Her Excellency, tondũ nĩguo Excellency yũke Ngai witũ nĩ atĩĩkĩte thĩinĩ wa mũciĩ wakwa. Na nĩ ũndũ wa ũhonokio ũcio na Ngai kwenda kwamũra andũ arĩa makũmũtungata, nĩkĩo tũretwo Her Excellency. Tondũ o ũrĩa mũraiguire President witũ oiga, Dr. William Samoei Ruto, thirikari ĩno ĩrekĩrirwo na mahoya, na ĩgũtũrio na mahoya, na nĩ Ngai witũ ũgũkorwo agĩethana thĩinĩ wa Kenya. Wa mbere ndehe ngeithi cia His Excellency the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, na mũtumia wake Her Excellency Rachel Ruto, na ndehe ingĩ cia ũrĩa tũkoragwo nake Deputy President Rigathi wa Gachagua, anjĩrire njũke ndĩmũgeithie na makĩria njĩre atumia a ndigwa nĩ amwendete. Onake nĩ arĩ ake arĩa akoragwo akĩmenyerera na arĩa akoragwo makĩmũhoera atumia 500 makoragwo kũrĩa Njoro na angĩ makoragwo Kisanju. Ũguo ithuĩ twĩ nyina na ithe wa atumia arĩa a ndigwa. Hĩndĩ ĩrĩa erirwo nĩ mheshimiwa atĩ atumia a ndigwa nĩ magakorwo magĩtugwo thĩinĩ wa kanitha ũyũ, akĩnjĩra ona ũngĩkorwo wĩna maũndũ mangĩ ũgatiga maũndũ macio, rũcinĩ rũu ũthiĩ wambe warĩrie ciana icio ciakwa, ũmarehere wendo wakwa na ũmere nĩ ndĩmendete, na warĩkia ũgacoka ũmanengere kĩheo kĩrĩa ithe amarehera. Ũguo tũkĩrĩkia nĩ ndĩrĩmũnengera kĩheo gĩake. Rĩu ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, rekei tũhoe. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, we ũtũũraga muoyo, we nĩwe kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro. Nĩ twainamĩrĩra mbere ya kĩgongona gĩaku gĩthingu, tondũ nĩwe ithe wa kĩgongona. Twehotha moko-inĩ maku Ngai, warie hamwe na ngoro citũ, nĩguo kiugo gĩaku kĩgĩe muoyo kĩhote kwarĩria andũ aku. Na tondũ ti niĩ mokire kũigua, Roho Mũtheru wa Ngai ũroingĩra wanjĩre kwaria na andũ aku ihinda rĩrĩ, nĩguo atumia ndigwa arĩa we wĩamũrĩire no koiga nĩwe mũthuri wa atumia a ndigwa, Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, mahote kũũmĩrĩrio nĩwe, kũheo gĩkeno nĩwe Ngai witũ, ona kuonekanĩrwo nĩwe. Nĩ tondũ ũrĩa wothe ũteithĩtio nĩwe, gũtirĩ ona ũmwe ũngĩũra, na gũtirĩ ona ũmwe ũngĩaga hinya, ona gũtirĩ ona ũmwe Ngai witũ ũtarĩ na kĩrathimo kĩrĩa gĩtũũraga. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthoma kiugo gĩaku Ngai, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, warie na ngoro citũ, ũhingũre maitho maitũ ma ngoro na matũ Ngai, tũtikanetwo andũ arĩa Elisha merirwo atĩ ti itherũ Ngai witũ mwega. Isaya akĩaria akiuga atĩ ti itherũ amũtũma atĩ mahingwo matũ maiguage na makaga kũigua, monage na makaga kuona. Nĩ twakũhoya twehererie kĩrumi kĩu mũthenya wa ũmũthĩ, tũigue kiugo gĩaku, tũkuone na tũgũtaũkwo, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Rĩu ngĩkena mũthenya wa ũmũthĩ, ingĩenda tũthome ũhoro wa atumia a ndigwa, tondũ nĩ ndĩramona a maitũ ngĩmacokeria ngatho na ngĩmwĩta maitũ, ngwĩciria nĩ kwagĩrĩire, tondũ ndĩrona amwe me maitũ rĩa mbere na maitũ rĩa kerĩ. Ũguo nĩ ngũcokia ngatho ngĩmuona na ngoro yakwa ĩgakena mũno nĩ kũmenya atĩ mũigĩtwo nĩ Jehova tũmuonage na twĩkeraha na inyuĩ. Na rĩrĩa mwĩtĩtwo mũgoka na mũkarũrũngana na mũkarutwo kiugo kĩa Ngai, mũkendwo na mũgatugwo, Ngai witũ aroiga atĩ ĩyo nĩyo ndini kana nĩyo kanitha ĩrĩa theru. Na mũtarahũra mũtihũre rũhĩ rwega kwĩ Ngai, tondũ ibuku-inĩ rĩa James chapter 1 27, James chapter 1 27, ũngĩthomera na Gĩkũyũ James 1 27. Rekei tũthome. Ũndini ũrĩa wonagwo nĩ Ngai o we Ithe witũ wĩ mũtheru na ũtarĩ mũthũku nĩguo ũyũ, atĩrĩrĩ, atĩrĩ nĩ gũthiaga kũrora ciana cia ngoriai na atumia a ndigwa hĩndĩ ĩrĩa mathĩnĩkĩte, na ningĩ atĩ mũndũ eikaragie gũkũ thĩ ategũthũkio na imeni iria njũru ciakuo. Amen. Amen. Mwathani arathime kiugo gĩake. Tũrerwo angĩkorwo nĩ tũkwenda kũmenya kanitha ĩrĩa njega, kanitha ĩrĩa thingu, kanitha ĩrĩa Ngai endaga, nĩ kanitha ĩrĩa ĩmenyagĩrĩra ciana cia ndigwa na atumia a ndigwa. Ũguo kanitha ũyũ ngĩũrora nĩ kanitha mũtheru, nĩ kanitha ũrĩa ũretĩkĩrĩka mbere ya Ngai, tondũ maita maingĩ andũ no mone atumia cia ndigwa matiganĩirio na kũu na mũtione ka kwĩna bata wa gũkorwo magĩtugwo. No hĩndĩ ĩrĩa mwatuga, mũtikanariganĩrwo nĩ Ngai mũratuga, na nĩkĩo ũtheru ũkaga na ũthingu ũgoka hĩndĩ ĩrĩa mũkũmahutia. Ndona hĩndĩ ĩrĩa mũhunjia kũrũgamĩte haha nĩ areraha na mũtumia wake, kana tiguo? Nake Ngai erahaga na atumia ake hĩndĩ ĩrĩa mũramatuga. Na nĩkĩo wonaga kanitha nyingĩ iria itakoragwo na tha na atumia a ndigwa, onao makoragwo matiganĩirio nĩ wega wa Ngai. Kanitha ĩrĩa yothe ĩkoragwo na atumia a ndigwa makoragwo magĩtangĩkĩrwo thĩinĩ wa kanitha, kanitha ũcio nĩ ũkũraga, na kanitha ũcio nĩ ũkoragwo na roho wa Ngai thĩinĩ waguo, tondũ Ngai nĩ arũagĩrĩra atumia a ndigwa. Ona thĩinĩ wa Jeremia 99 na 49 mũhari wa 11 oigaga, "Ndigĩrai ciana iria itarĩ na maithe, niĩ nĩ ngũmaiga muoyo." Agacoka akoiga, "Nao atumia a ndigwa nao manjĩhoke niĩ." Ũguo na mũngĩtiganĩrio, mũtikanaikare mwĩcirie atĩ mwage mwĩhoko. Kwĩna Ngai ũrĩa ũramwĩciria wega, kwĩna Ngai ũrĩa ũkũmũrathima. Na kwĩna Ngai ũkũmũtangĩra na one atĩ mũtingĩkorwo mũgĩkua nĩ kwaga irio. Tondũ Ngai ũyũ nĩwe mũgate wa muoyo, nĩwe maĩ ma muoyo, ona ũteithio ũrĩa wothe wonekaga umaga kwĩ Ngai ũyũ witũ. Niĩ nĩ ngenaga mũno, niĩ ndĩ mwana wa mũtumia wa ndigwa. Twatigirwo nĩ baba witũ tũrĩ anini mũno, na nĩ twakũrire o Ngai agĩtũmenyagĩrĩra. Maitũ wa Mbũi wa Ikinũ, Ngai amũhurũkie ũhoro tondũ arahurũkire mĩaka 2 mĩthiru. Na nĩguo ndĩroragia Ngai, ndũngĩetereire tu mami one mahoya marĩa atũraga ahoyaga twĩ ciana makĩhinga, ũkĩambararia mũndũ kuma kĩara-inĩ ũkamambatĩria maikare na anene. Andũ marĩagwo nĩ ndutu, andũ marĩagwo nĩ ndutu o kũrĩa kĩa ndutu Thĩka, kũu nĩkuo ndereirwo ngathoma mũgumo-inĩ. Ngai witũ akanyambararia ngathiĩ nginya Alliance, ngauma Alliance ngathiĩ University ya Kenyatta, ngarĩkia ngaruta wĩra bengi, na rĩu nĩ niĩ ũyũ ndĩrarutĩra Ngai witũ wĩra. Ũguo ingĩũka ndĩmũmĩrĩrie ndĩmwĩre mũtikanage mwĩhoko, ona kanitha ĩngĩriganĩrwo nĩ inyuĩ, Ngai wa kanitha ndangĩriganĩrwo nĩ inyuĩ. Ona andũ mangĩmũnyarara, Ngai wa kanitha na Ngai ũrĩa wĩ muoyo ndangĩmũnyarara. Mo agũtũra amwendete na agũtũra amwĩkaga wega. Na njĩraga andũ, mũndũ ũkĩnyona hau ũngĩgeria kũhutia Rigathi wa Gachagua hakuhĩ, nĩguo ngĩmenya kwĩna mũndũrũme. Na nĩkuo tũinaga tũkoiga kwĩ mũndũrũme ũkĩrĩte arũme angĩ, na nĩwe Jehova. Na ũcio nĩwe mũthuri wanyu. Mũikarage mwĩting'ũrĩtie mũgĩkenagĩra Ngai, tondũ gũtirĩ mũthuri ũngĩ ta ũcio. Ũcio onaga nginya hitho-inĩ, ũcio nĩ onaga maithori marĩa mũtũraga mũrĩragĩra ciana cianyu, marĩa mũrĩragĩra bũrũri wanyu. Na nĩkĩo ũrona aragarũrania maũndũ. Andũ matarĩ marĩtwa matoĩkaine maithe nĩma, matoĩkaine manyina nĩma, nĩ wacio ambararĩtie, nĩo maratha bũrũri wa Kenya. Ũngĩũria Pastor Dorcas Wanjikũ wa Rigathi ithe nũ rĩ, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra. Ona ũngĩmũria maitũ nũ, matiũĩ. Na nĩkĩo rĩrĩa tũrathiaga tũkĩgeria gwĩka campaign, matiramenyaga inyuĩ mũngĩkorwo mwĩha mwĩya nĩguo mũnengerwo nene. No makĩriganĩrwo kwĩ Ngai ũtũraga muoyo, ũrĩa ithe wa arĩa matarĩ maithe. Hĩndĩ ĩrĩa makoragwo makĩandĩka maũndũ, ndeyũragia thĩinĩ wao no mataũkwo, mamenye niĩ nĩ niĩ ũ, niĩ ndĩ wa mbarĩ ya Ngai, na gũtirĩ ũndũ mangĩnjĩka. No gwĩta tu baba witũ mang'ethanĩre. Na hĩndĩ ĩrĩa maũndũ manenehire makĩimba, no ithe witũ ndetire. Ngĩmũria tondũ andũ aya angĩ mararũĩrĩrwo nĩ maithe mao rĩ, nawe ndũkĩonanie nĩguo andũ mamenye kwĩ Ngai ũtũraga kĩ. No ũcio nĩwe ithe wa arĩa matarĩ maithe, na nĩwe ũheaga andũ rĩtwa arĩa matarĩ marĩtwa. Akiumĩrĩra Iburahĩmu na Sara wake matarĩ ona mwana, na nĩ marĩ akũrũ, na andũ othe monaga mũndũ ũcio na mũtumia wake matingĩtuĩka a kũrathimwo. Akĩmarathima o kũmarathima, na akĩmonekanĩra matarĩ na marĩtwa, akĩmacenjia marĩtwa. Ona inyuĩ Ngai nĩ akũmũcenjeria manyu. Na Ngai angĩkũgarũrĩra rĩtwa, te nĩ andũ marathiaga makoiga ũyũ nĩ mũtumia wa mũheshimiwa Rigathi, rĩu nĩ macenjetie, nĩ kũrũgama mareka atĩa? Nĩ ũndũ wa kĩ? Ngai nĩ anjenjeirie rĩtwa. Ona inyuĩ no akũmũcenjeria rĩtwa, ona inyuĩ no akũmũrathima, ona inyuĩ no akũmwambararia, tondũ nĩwe Ngai. Nĩwe Ngai. Tũtũre kana tũkue nĩwe Ngai. Na nĩguo njĩraga andũ mũtikanathake na rĩtwa rĩa Ngai Jehova mũnene wa ita. Angĩenda kũrũĩrĩra mũndũ, wĩtigĩre mũndũ ũcio. Na nĩkĩo ndĩmeraga mũtikananyarare maguta. Hĩndĩ ĩrĩa twathiaga tũkĩhoyaga andũ magatwĩraga tũthiĩ tũkahoe na athuri aitũ mũciĩ. Makauga maũndũ marĩa matagĩrĩire mbere ya Ngai. Na ithuĩ tũkera Ngai o we ũtũraga muoyo, wonaga hitho-inĩ. We tũgũkũhunjia nginya andũ maigue. Ona moiga nĩ ũru ithuĩ tũkauga nĩ we, tondũ ũcio nĩguo ũhoro wa ma. Atĩ Ngai nĩ agwatha bũrũri ũyũ wa Kenya tondũ nĩ wake. Nĩwe waũmbire na nĩwe watũmbire. Na tũgũikarania nginya na acio tũkũmahunjĩria nginya mamenye Ngai na mataũkwo nĩ Ngai ũcio. Matikacoka kwaria maũndũ matagĩrĩire tondũ onao mombĩtwo no Ngai ũrĩkũ. Na wĩra witũ ti wa gũthiĩ tũgĩtuaga macira. Wĩra witũ nĩ kũhunjia kiugo kĩa Ngai gĩkarĩria mũndũ ũcio nĩguo agatuĩka wa kuona wendo na hinya wa Ngai. Noguo ithuĩ twĩna Rachel, Her Excellency Rachel Ruto, tũtũraga maru-inĩ tũhoyaga nĩguo Ngai witũ onekane thĩinĩ wa bũrũri. Tondũ Ngai angĩkorwo atarĩ kuo, ona mũkorwo na ũtonga ũhana atĩa, mũkorwo na manyũmba manene na makanitha manene matarĩ na Ngai, no wĩra wa tũhũ. Na no tũtwarithie nginya ngari nene na tũkorwo na maũndũ maingĩ, no Ngai angĩkorwo atarĩ thĩinĩ witũ, if God is not in us, if God does not dwell within us, it's a waste of time. And that is why we are told religion that is pure and undefiled before God, the Father, is the one that help, for those who visit the orphans and the widows in their affliction, and to keep oneself unstained from the world. Thikũ ici tũikaraga, andũ matiĩtĩkagia kiugo kĩa Ngai, andũ matitĩaga kiugo kĩa Ngai. Ona andũ aingĩ mokaga thĩinĩ wa hekarũ na magoka kĩgongona-inĩ makahoya makĩenda maheo indo. Matuire Ngai nĩwe supermarket. Wona oka akũhe nĩ ũgakĩmũririkana rĩngĩ. Kĩgongona ũgakĩririkana mũthenya ũrĩa ningĩ ũgathĩna. Ngai arotũiguĩra tha. Ngai arotũiguĩra tha. Tũtuĩke athingu na ehokeku. Atĩ hĩndĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa tũgũka mbere ya Ngai, tũkamenyaga nĩ Ngai wagĩrĩirwo gũkorwo e thĩinĩ witũ na gatagatĩ gaitũ. Maũndũ mothe tũgĩka tũkamahotha thĩinĩ wa moko-inĩ make. Na tweka ũguo nake Ngai agatũrathima. Tũkerwo atĩ ndini ĩrĩa njega, na nĩũĩ kiugo kĩa Ngai gĩtigũcenjio nĩ ũndũ waku kana niĩ. Kiugo kĩa Ngai gĩgũtũra muoyo na nokĩo gĩgatũcirithia mbere ya Ngai. Angĩkorwo auga tũkoragwo tũkĩrora ciana icio itarĩ maithe na atumia a ndigwa, ũguo nĩguo augĩte na ndagũcenjia. Ũguo nĩ ithuĩ tũtuĩke a gũtuĩka gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai. Na ngakena mũno nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ atĩ nĩ mwathĩkĩire kiugo kĩa Ngai. Nake Ngai ũyũ nĩ akũmũrathima. Mũreciria maitũ maraigua atĩa thĩinĩ wa ngoro ciao? Gĩthima kĩa irathimo gĩkunũkĩte nĩguo kĩmũrathime inyuĩ. Inyuĩ mũmatugĩte. Kana tiguo a maitũ? Gĩthima kĩu wona andũ maheo irio mahũna. Ndeno twĩragwo nĩkĩo gĩthima, kana tiguo? Kĩa ũgoci na maũndũ maingĩ nginya kĩrathimo. Ũngĩkĩra irio kũu thĩinĩ, kĩrathimo gĩthiaga gĩkĩambataga gĩkĩambataga, tondũ irio ciathiĩ na gũkũ no kũrathima. Ona Isaka aheo irio ahũna, no kũrathima ekire atĩa? Na nĩkĩo ũrona thĩinĩ wa thĩ ĩno gũtirĩ na kĩrathimo, tondũ aciari aitũ tũtiramatuga, atumia a ndigwa tũtiramatuga, ciana cia ndigwa tũtiracirora. Na nĩkĩo ũrona andũ manyaganĩte na makaga gũkorwo me kĩndũ kĩmwe. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kana gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai, nĩkĩo tũrũgamĩte haha na riri wa Ngai wĩ thĩinĩ wa kanitha ĩno. Naguo tũkoria atĩrĩrĩ, mũtumia wa ndigwa rĩ, nake nĩwe ũ? Timotheo wa mbere gĩcunjĩ gĩa 5 kuma mũhari wa 2 gũthiĩ na mbere yugaga atĩrĩrĩ, no ũthomere na Gĩkũyũ. 1 Timothy 5. Verse from 1 to 2. Ndũkanatetie mũthuri, kaba ũmũthaithage tarĩ thoguo. No, no. 1 Timothy. 3. 5. 5, 3. Why, why is mine here reading the same? Verse 3. 5, 2, 1. 3. 1 Timothy. Is that first? That's 1 Timothy. Verse Verse 3. 3. Yeah. Tĩaga atumia a ndigwa o arĩa a ndigwa ki. No rĩrĩ, mũtumia wa ndigwa angĩkorwo arĩ na ciana kana ciana cia ciana ciake rĩ, reke ciana icio ciambage kwĩruta gũteithia andũ acio cio nyene, ikĩmekagĩrĩra na icokagĩrie aciari ngatho cia ũrĩa macirerire, tondũ ũguo nĩguo ũngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai. Na rĩrĩ, mũtumia ũrĩa ũrĩ wa ndigwa ki atigĩtwo atarĩ na mũteithia, ũcio nĩ ehokaga o Ngai, agatũra amũhoyaga akĩmũthaithaga ũtukũ na mũthenya. No mũtumia ũrĩa ũtũire ekenagia na maũndũ marĩa eriragĩria nĩ ta akuĩte arĩ muoyo. Athanaga maũndũ macio namo nĩgetha acio maikarage matarĩ ũcuke. Mũndũ angĩikara ategũteithia andũ ao, ona makĩria andũ a gwake mũciĩ rĩ, nĩ gũkana akanĩte ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio, na nĩ mũũru gũkĩra mũndũ ũtarĩ etĩkia. Menya ũkandĩka mũtumia mũtaratara-inĩ wa atumia a ndigwa ũrĩa ũtahingĩtie mĩaka 60, na akorwo arĩ wa mũthuri o ũmwe, na akamenyekaga ũrĩa atũire ekaga maũndũ mega, na ningĩ akorwo nĩ arerete ciana, na agatũũra atugaga ageni, na agathambagia andũ arĩa aamũre magũrũ, ona ningĩ akorwo nĩ ateithagia andũ arĩa mathĩnĩkĩte, na akarũmanagĩrĩria na kĩo gwĩkaga maũndũ marĩa mothe mega. No rĩrĩ, regaga kwandĩka atumia a ndigwa arĩa matarĩ akũrũ, amu rĩ, matigana na Kristo nĩ ũndũ wa kũgucĩrĩrio nĩ merirĩria mao, macokaga kwenda kũhikio, magagĩtuĩka a gũtuo ehia nĩ ũndũ wa ũrĩa mareganĩte na ũhoro ũrĩa mambire gwĩtĩkia. Ningĩ nĩmenyagĩrĩra, ningĩ nĩmemenyagĩrĩre ũgũta, makĩũrũraga nyũmba o nyũmba o ta kũgũtara gwiki, no nĩmatuĩkaga andũ a mũhuhu, ona magetonyagĩrĩria maũndũ-inĩ ma andũ arĩa angĩ, makaragia maũndũ marĩa matagĩrĩirwo nĩ kwaria. Nĩ ũndũ wa ũguo ngwenda atĩrĩ, atĩ atumia a ndigwa acio matarĩ akũrũ macoke kũhikio na maciarage twana, na matabanagie maũndũ ma mũciĩ, Na matikareke matikareke mwene muku one kamweke ga gũcambania, amu ona rĩu kũrĩ amwe moimĩte njĩra makerekera kũrĩ Caitani. Na rĩrĩ, mũndũ wa nja ũrĩa wĩtĩkĩtie angĩkorwo arĩ na atumia a ndigwa, nĩ amateithagie arĩ we, kanitha ũtige kũritũhĩrwo, nĩgetha ũhote gũteithagia arĩa marĩ a ndigwa kũna. Amen. Amen. Rĩu ndĩrenda kwarĩria amaitũ atumia a ndigwa, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩaragia na gĩkeeretha kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Ũguo mũtumia wa ndigwa ki nĩ ũrĩa ũkinyĩtie mĩaka 100 gũthiĩ na igũrũ, na arĩa angĩ nao anini arĩa mangĩigua nĩ mekwenda gũtũrĩra Ngai na matikwenda gwĩyananga na kwĩtukania, acio no metwo atumia a ndigwa. Na acio nĩo kanitha ĩrĩtwo ĩthiĩ ĩkĩmateithagia, ĩgacoka owe Ngai o kana akĩerethera akonania no wagĩrĩirwo gwĩtwo mũtumia wa ndigwa. No ũkorwo ũkuĩrĩirwo nĩ mũthuri na ũkorwo ndũrĩ mũtumia wa ndigwa. Amen. Kũringana na maica marĩa wanaikara, tondũ kĩrĩkanĩro kĩratwĩra angĩkorwo we mũtumia wa ndigwa warĩ na mũthuri na nĩ worũraga, ũcio ũngĩ ndakĩrĩ ho. Ũguo ũcio ti mũtumia wake. Kĩrĩkanĩro gĩgathiĩ gĩgĩtwerethaga na gĩkĩere na gĩkiugaga nĩguo tũmenye na tũtaũkwo mũtumia wa ndigwa ki nĩ ũrĩkũ. Ĩkoiga mũtumia ũcio arĩ na mũthuri ũcio na nĩ arĩ mwĩhokeku kwĩ mũthuri ũcio ũmwe. Ngai akĩmũhurũkia, Ngai akaingĩra hau, tondũ mũtumia wa ndigwa angĩkorwo ena athuri erĩ na wĩte Ngai ũmwĩre atuĩke mũthuri waku, ndagũkĩũraga ũyũ ũngĩ, to matingĩikarania. Na nĩkĩo nĩ twĩragwo tũkorwo tũkĩmenyerera mĩthiĩre-inĩ itũ ĩkorwo ĩikarĩte kũringana na kiugo kĩa Ngai. Mũtumia ũyũ wa ndigwa arĩ ona maũndũ mangĩ kĩrĩkanĩro kĩratwĩra atĩ mũtumia ũyũ wa ndigwa atanatigwo akoragwo thĩinĩ wa kanitha-inĩ. Nĩ mũtumia weheaga ũigĩrĩrĩki na gwĩka maũndũ mega. Ũguo mũtumia wa ndigwa to mũtumia wa ndigwa tondũ mũthuri nĩ akue. Amen. Na niĩ njĩtagwo Dorokasi, nyina wa atumia a ndi. Ũguo nĩ thomaga nĩguo ndaũkwo ũhoro wa atumia akĩ. Na rĩrĩa ngũmarora nĩ ndĩmeraga ona acio matigĩtwo nĩ athuri na makorwo maũndũ macio mangĩ matihingĩtie, tũmetaga special women. Tũmetaga kĩ? Special women to me. Na no tũmatugaga. Nao arĩa a ndigwa ki acio tũmarekagĩrĩria magatuĩka a gũkoragwo ihoero-inĩ, nĩguo tondũ ũcio nĩguo ũigĩrĩrĩki ũrĩa mahetwo thĩinĩ wa kiugo, mahoyagĩre bũrũri, makahoera bamĩrĩ citũ, na tondũ nĩ matherete na mũthuri wao nĩ amaiguaga. Na rĩrĩa tũtagũtukania nake Ngai ndatũtukanagia. Na arĩa angĩ nao arĩa me hau gatagatĩ-inĩ tũkamahoera na makahoerwo nĩ atumia a ndigwa arĩa ki. Nĩguo mathere na matige ũgũta na matige kũrũra na matige merirĩria ma mwĩrĩ, matuĩke a kũrathimwo na atuĩke a gũthinga, nĩguo Ngai witũ nake akagocithagio thĩinĩ wao. Tondũ tũngĩkorwo tũtiragocithia Ngai no tũthinge mũno ona tuohwo gĩtambaya, no angĩkorwo thĩinĩ wa ngoro citũ Mwathani na ũtheru wake na roho wake ndarĩ kuo, no wĩra watũ. Ngai arenda ngoro citũ, Ngai arenda mĩtugo itũ, na arenda tũkinyĩrane ikĩro kũringana na kiugo gĩake. Ũguo niĩ ngĩmũrora nĩ ndĩramwathĩrĩria kĩrathimo kĩa Jehova Ngai wa muoyo, akamuonekanagĩra hĩndĩ ciothe na akamwĩkaga wega na akamũrathimaga, akamũmenyagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa mũrĩ oika, hĩndĩ ĩrĩa tũtangĩmũkinyĩra. Mahoya ihoya rĩakwa ndĩ Pastor Dorcas nĩ atĩ roho wa Ngai akamũheaga thayũ, roho wa Ngai akamwaragĩria, akamũigaga hakuhĩ na Ngai, nĩguo mũtikanarĩre na mũtikanatangĩke ngoro, tondũ nĩ mwĩhokete kĩ? Tondũ Jeremia atwĩrire ĩyo 49 mũhari wa 11 atwĩra atĩ Ngai aroiga ndigĩrai ciana iria itarĩ na maithe na watumia ndigwa mehoke o niĩ tu. To mũhaka wĩhoke mũndũ onokorwo nĩ twĩna ũigĩrĩrĩki wa kũmũrora, twĩ kanitha na andũ kĩũmbe, no makĩria mwĩroragĩre na mwerekerie maitho manyu kwĩ Jehova Ngai wa muoyo. Ũcio nĩwe ũtacenjagia, ũcio nĩwe guo wendo wake ndũngĩthira, ũcio nĩwe ũtangĩkuona na ritho rĩngĩ tiga rĩa tha. No ithuĩ mũngĩkona tũkĩhĩtia, twĩtagĩrei Ngai nĩguo tũgacokererio thĩinĩ wa maũndũ mega na marĩa mehokeku. Ũguo atumia ndigwa mwĩna ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa bũrũri kũhoera bũrũri. Ũguo nyaganĩte rĩrĩa ikonomĩ rĩa bũrũri rĩragwa, inyuĩ nĩ inyuĩ anyitĩrĩri a bũrũri, na nĩkĩo ndĩmwendete. Hĩndĩ ĩrĩa twarĩ hatĩka-inĩ biũ, atumia acio ndakwĩra 500 maitũrũrĩte mbere ya Ngai, na nĩ ndamenyaga gũtirĩ gũtingĩatuĩkire ũndũ ũngĩ. Mũngĩkĩrĩra mbere ya Ngai angĩaga kũigua nĩkĩ? No igaga maithori ma mũtumia wa ndigwa magũaga rũhĩ-inĩ rwake, na ũrĩa ũthĩnagia mũtumia wa ndigwa ki, ũcio nĩ Ngai akoragwo akĩrũa nake. Na nĩkĩo ingĩhoya Ngai witũ amũrathime, na ndĩmwĩre nĩ ndĩmwendete mũno, na kwĩ mũthenya rĩngĩ mũrĩnjĩta tũtinde na inyuĩ, nĩ tiguo? Mũthenya ũrĩa tũngĩtindania kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, no ũmũthĩ nĩ mũkũndekera tondũ ndĩna crusade ndĩrathiĩ Kasarani, no ndingĩagire gũka gũkorwo na inyuĩ na kũmũmĩrĩria na kũmwĩra atĩ Ngai ũcio agũtũra mũmenyereire. Na inyuĩ nĩ inyuĩ mũrĩtũtwaraga mbere ya Ngai. Ithe ndiaigua nĩ mũrathomithirie ũhoro wa mũtumia wa ndigwa atũraga hekarũ-inĩ ahoyaga. Ngai nĩ ahingirie, ithe ndahingirie, ona cianyu nĩ akũhingia. Thĩinĩ wa obici ya second lady, gĩtugĩ kĩmwe kĩrĩa ndĩrarora nĩ ciana cia ndigwa na atumia a ndigwa. Na nĩkĩo ndera mũnyitĩrĩri wakwa PA oe rĩtwa rĩa ũrĩa ũrũgamĩrĩire atumia a ndigwa nĩguo tũhotage kwaranĩria. Amen. Na inyuĩ mũhoere wĩra ũrĩa Ngai ahete nĩ mũritũ, no rĩmwe nĩ nyinainaga na ngamaka mbere ya Ngai tondũ rĩrĩ angĩoya mũndũ ũtarĩ rĩtwa na atarĩ igweta, mũndũ wa kuma kĩandutu, mũndũ warĩtwo nĩ ngage, mũndũ warĩtwo nĩ nda na ngũngũni, ona Ngai ũyũ ndakĩrĩ magegania. Eh? Mwana ũrereirwo kĩandutu geto na nĩwe ũyũ, githĩ gũtikĩrĩ Ngai? Rekei ndĩmwĩre ciama cia Ngai nĩ cia magegania, na Ngai gũtirĩ mũndũ atangĩrathima angĩenda, na gũtirĩ atangĩruma angĩ, na nĩkĩo twĩragwo twĩmenyerere hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ mbere ya Ngai. No ũnjĩcirie arĩa mekũnyonete matikũnjũĩ na matikũtaũkĩtwo ũguo ndĩ, tondũ ũngĩona mũndũ tu maũthĩ ndũngĩmenya, tondũ Ngai onaga ngoro cia, na nĩkĩo twĩrĩtwo tũtigatuanĩre macira, tũtigĩre Ngai atuage cira, na nĩwe mũrĩhĩria wa andũ othe, na nĩwe ũturaga cira na kĩho, na nĩ ekũmũtuĩra nginya wanyu na kĩhoto, na amwende gũkĩra ũrĩa mwĩciragia, ona gũkĩra ũrĩa mũhoyaga, ona kwĩra ũrĩa mwanoria, nĩ tondũ nĩwe Ngai. Ngai wa kĩgongona aromũrathima, Ngai wa kĩgongona aromwĩka wega. Hĩndĩ ĩrĩa mwamũria na mwahoya, aracokia mahoya manyu marĩa mathingu na marĩa matheru, no marĩa matarĩ mega ndagacokie, tondũ rĩmwe twarakara kwĩ mahoya tũhoyaga matarĩ mega nĩ ũndũ wa maraka. Na inyuĩ mũngĩthiĩ na mbere mũrĩ aciari aitũ, twamũrakaria mũgatũruma, nĩwamenya nĩ mwakĩruma njiarwa cianyu, na mũgatũtiga mũtũtigĩre kĩrumi, ũguo mũgatũrathimaga ona tũkĩmũhĩtagĩria. Na nĩkĩo rĩmwe ona tũkĩina tugaga ndĩ mwĩhio na wanyona, Ithe witũ wa igũrũ, na gũciarwo gwakwa niĩ no njĩkaga ũũru, niĩ no njĩkaga ũũru, ũnjiare rĩngĩ Baba, njĩkĩra Roho Mũtheru, atheragie ngoro yakwa, na ũnjĩkĩre hinya mwerũ, na ũnjĩkĩre hinya mwerũ. Ũguo gũtirĩ ũtaumĩte nja ya wega wa Mwathani. Ona ithuĩ mũrona haha tũhunjagia kiugo kĩroiga nĩ tũgwĩte nja ya kĩ. We have all fallen short of the glory of God, but it is God himself who is bringing us back to himself. That's why he died, that we may live. Na nĩkĩo akuire nĩguo tũgatũra muoyo. Na nĩkĩo arĩa magwĩte na arĩa matoĩ ũguo atĩ nĩ magũaga na Ngai akahonokania, tũrerwo maũndũ no maigana. Mwaki kana kĩ? Mũndũ eke atĩa? Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, Mwaki kana muoyo mũndũ ecũranie. Jehova na magai merĩ makũgayania, na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo. Iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Amen. Kwĩna kiugo kĩngĩ mũkwetha? Maũndũ no maigana? Mwaki kana kĩ? Na mũheani wa muoyo nũ? Na mũndũ amũcagũra na amwenda rĩ, muoyo wa kĩ? Wamũrega rĩ, na wamũthũra rĩ, mwaki ũkĩrĩ o hau hakuhĩ. Yeah. Maũndũ merĩ tu mahũthũ, Ngai kana Caitani, ũhoro ũgathira. Na mũndũ akamenya nĩ kũrĩa werekeire. Na tũhoere ciana citũ, tũtigagĩthinge na tũkorwo tũrathiĩ igũrũ. Mũgakorwo mũikarĩire itĩ na Ibrahimu, na ciana citũ igakorwo mwaki-inĩ twĩroreire. Na nĩkĩo ndĩrauga thĩinĩ wa obici yakwa mwana wa kahĩĩ arorwo, tondũ tũtirĩ hĩndĩ tũngĩoya ciana cia airĩtu tũcithagathage, tũcithomithie, tũciende, tũcoke tũtige mwana wa kahĩĩ akorwo kũrĩa mĩtaro-inĩ, ndawa-inĩ cia kũrebia, na mwĩcirie nĩ mũgakorwo na rũrĩrĩ rũkauma kũ? Mũkui wa mbegũ nĩ mwana wa mwanake, na hĩndĩ ĩrĩa mũkũmona na gũkũ, tondũ no mũkĩmonaga mũgĩũka me mĩtaro, ũguo nĩ kuga nĩ kũhuka tũreka atĩa? Na nĩ ingĩũria makanitha twanjĩrĩrie kũrehe ciana ici hakuhĩ na ithuĩ, ona marĩa rĩu mũreke moke tũmendere kanitha na tũmahoere. Kana tiguo maitũ? Tiguo mũngĩenda? Niĩ ndĩ nyina wa ciana icio, ngoro yakwa nĩ inamaga na nĩ ĩna maithori maingĩ mũno tũkĩona tũgĩte generation na tũikarĩte thĩinĩ wa kanitha na maikarĩte ona kũu nja, no gũkua marakua nĩ ndawa cia kũrebia, nĩ makuire nĩ kũgũrũka, na tũrĩ o kuo, na kwĩna Ngai ũratwĩra tũmũrehere mabataro maitũ, tũmũrehere ciana citũ, na nĩ arĩcirutaga njĩra iria ciama na cia ũthingu, na akoiga nginya thayũ wa ciana icio nĩwe wĩ nacio. No tũkwenda tũthiĩ tũrehe ciana citũ icio cianake ciũke thĩinĩ wa kanitha, cirorwo na itangĩrwo, nĩguo nacio cikaũka mbere ya Ngai kũmũkumia. Kana tiguo? Tondũ na rĩu ũngĩrora kanitha atumia nĩ waingĩ. Nĩma mũgathiĩ igũrũ mũtige athuri na ciana. Niĩ nĩ ingĩenda na ndĩmwĩhoe mũno ndĩnyihĩtie, a maitũ mũtũhoere tũgĩthiĩ kũgĩra ciana icio twĩtĩkĩrĩke mbere ya Ngai, aciohere nĩguo ciĩtĩkĩrie gũka. Nao maithe nĩ ndĩramũhoya mũno na gĩtĩo mwĩtĩkĩre kuohera ciana cianyu, tondũ nĩ njũĩ nĩ imwĩhĩirie na nĩ ciĩkĩte maũndũ maingĩ mũno, na nĩ ndĩrathiĩ ngĩaragia na maithe, tondũ nyina wa mwana nowe mũthuri wake nĩwe ithe wa mwana ũrĩkũ. Tũraciarire na inyuĩ, ciana icio nĩ cianyu, na niĩ nĩ ingĩhoya mũno maithe muohere ciana cianyu, tondũ kĩrĩkanĩro kĩratwĩra kuma Marakai atĩ hĩndĩ ĩrĩa maroho maithe makerekanĩra na makorwo makĩnyitana na ciana ciao, noguo kĩrumi gĩgathira. Na tũngĩaga kuohera ciana citũ, twage kũcirathima, kĩrumi gĩgũtũra igũrũ rĩao. Aya maranyua njohi, onacio maranyua ndawa, no ciana citũ. Na nĩ ingĩhoya atĩ ngoro cia maithe cierekerio kũrĩ ariũ ao nĩguo Ngai witũ arathime bũrũri. It is my prayer that the fathers will forgive their sons and the sons will seek forgiveness from their fathers. For if you are not blessed by your father, it is a waste of time. You will work, you become rich, and God will bring you down. Because our God is a God of order. Ngai witũ nĩ Ngai wa mĩbango na mĩtaratara. Gũtirĩ hĩndĩ angiuga mũtĩe maithe manyu na manyina manyu mwage kũmatĩa amũrathime. And therefore, as a mother, I plead to my fathers, please forgive your sons. Please bless your son that this earth may be a good place for us to stay. Amen. Rĩu atumia akwa a ndigwa ngĩrĩkĩrĩria ndĩmwĩre nĩ ndĩmwendete na ngoro yakwa. Ingĩũria ngoro no hotage gũkorwo na inyuĩ hĩndĩ ciothe, no nĩ njũĩ thĩinĩ wa roho nĩ tũrĩkoragwo hamwe. Nĩ mũrĩhoyagĩra, nĩ mũrĩhoyagĩra. Githĩ mũtiraigua kwĩna maũndũ ndĩrauga? Mũhoere maithe maitũ, marathime ciana citũ nĩguo bũrũri witũ ũtuĩke wa kũhona. Mĩrimũ ĩno yothe ũrona nĩ kĩrumi, na kĩrumi kĩngĩgĩa thĩinĩ wa bũrũri, na ũngĩrora andũ arĩa angĩ no gũtherema matheremaga. Mokaga thĩinĩ wa Afrika makoya ũtonga witũ magatonga, no ithuĩ tũtũraga na ũtonga ũcio na tũtitongaga. Nĩ tondũ aciari aitũ nĩ makwenda makinye gĩkĩro gĩa gũkorwo makĩrathima ciana ciao na gũtigĩra ciana ciao urithi. Kana tiguo? Tondũ rĩu athuri aya aitũ mangĩkaga kũhe ciana citũ kwĩgitĩra bũrũri ũyũ na kũmarathima, bũrũri ũyũ gũtũra wathagwo nĩ andũ angĩ. It is true. It is true. Na nĩkĩo ngĩhoya na ngĩũria mũno na gĩtĩo, ona angĩkorwo ciana ici cimwĩkĩte, ona angĩkorwo tũmwĩkĩte atĩa, ithe tũtikĩrĩ o ciana cianyu. Mũtige tũrathime o ũguo tũhũ. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũgathiĩ gũgakorwo mũtarĩ ho, tũtakorwo nĩ ta Elisha. Elisha akuire kwanindaga arĩ na hinya wa gũkorwo aikarĩte maita merĩ, tondũ oririe double portion nginya ya life he was given. Tondũ Ngai ti mũndũ. Agĩtuonereria oririe na Elijah akĩmwĩra ũndũ ũcio oria nĩ ũndũ mũritũ mũno, no ningĩ wanyona ngĩambata ti-itherũ maũndũ macio. Elisha akuire nĩ mũrimũ na akĩriganĩrwo kũũria Ngai amũhonie na ambate na chariots ta ithe wao, tondũ akĩrĩ na double portion. Ũguo angĩokire na agĩrwo na chariots double like that. Na nĩkĩo wonaga hĩndĩ ĩrĩa maikirie mũndũ mũkuũ ariũkirio nginya nĩ mahĩndĩ, tondũ kwarĩ na muoyo thĩinĩ wa mahĩndĩ macio. Ngai witũ arotũiguĩra tha, na ithuĩ tũgurarĩtie maithe maitũ, Ngai arotũiguĩra tha nĩguo matige gũkorwo na ironda icio. Ngai amahonie mahote kũrathima ciana citũ, na ithuĩ tũgatũra muoyo na tũkegitĩra bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Nĩ mũgũtuohera maithe maitũ. Amen. God bless you. God honor you. Amen. Nĩ tũrathimĩtwo. Are we blessed? Amen. Nĩ twakena mũno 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 maitũ witũ nĩ tondũ wa ciugo icio imwe watũhe ona gũtũmĩrĩria mũno. Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega na ciugo icio ongerere ingĩ nyingĩ nĩgetha wonaga ingĩ cia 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 gũtũhe rĩrĩa warũgama mbere ya andũ a Ngai. Nĩ ũndũ ũcio nĩtũkenete mũno na tũtigwĩka ũndũ ũngĩ tondũ tũkwendaga our bishop atũrĩkĩrĩrie. Rĩu ngwĩta brother David nĩgetha atwĩtĩre atumia a ndigwa tondũ nĩ ũkwĩnjĩrĩte nĩ ũkwenda kũmatuga ũmatugĩre o haha igongona-inĩ na ũtugi ũrĩa ũkwendaga kũmatuga. David nĩwe our treasurer na nĩ atũroragĩra ũtonga wa kanitha wega kinya tũkahota kũrora atumia a ndigwa. Karibu sana brother David nĩgetha tũtwarithie hau hangĩ. Thank you, Pastor. Your Excellency, Pastor Dorcas, and the member of the church. Mwathani arogocwo. Thank you. Rĩu twakinya session ĩyo ĩngĩ, and I will invite also the secretary of the church, nĩguo tũtuge tũrĩra gũtuga kĩwango-inĩ kĩu kĩngĩ. We appreciate, tũkũ appreciate mũno gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. I'm waiting for the consultation from the secretary. Just a minute, secretary. So, thank you. Allow me to invite Daniel. Daniel is the secretary of the church. Because of the protocol, just come, Daniel. Come, come, come. We assist one another as we go to the protocol. So just a minute. Just. Bwana asifiwe. Mũrĩega thĩinĩ wa Mwathani. Ona niĩ nĩ gĩkeno kĩnene, Your Excellency. Tũgĩcokia ngatho mũno, tũgĩkũnyitaga ũgeni. Nĩ gũka ũko hamwe na ithuĩ, ũgatũhe kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũkenete mũno. Marĩtwa makwa nĩ Daniel Ndirangu. Ona ndĩ mũthuri thĩinĩ wa kanitha ũyũ, mũtumia wakwa e harĩa rũgama, ũgeithie andũ. Amen. Thank you so much. Na rĩu nĩtũkenete mũno tondũ atumia a maitũ na arĩa maitũ nĩ mũkĩte na twĩ hamwe na nĩtũkoretwo hamwe na nĩ mũrathimĩtwo. Thank you mũno na ithuĩ mũno nĩ ũndũ wa gũtũcerera. Rĩu nĩ tũgũcokia ngatho nĩ wabici ya our deputy president through our mom nĩ ũndũ wa gũka na mũgatũrehera iheo iria tũkũheaga mam, na ũhoro ũcio nĩ mwega, nĩ mũharĩrĩku. Na rĩu tũkũ request clergy kũringana na mũbango ũrĩa wĩho ona twarĩkĩrio, then nĩgetha tũgĩe na mũbango tondũ nĩ iheo twĩ nacio nĩ harĩrĩrie mũno wega harĩa na harĩa nja hena wariĩ mwega nĩgetha mam rĩu ahote gũkĩheana iheo kũringana na mũtaratara ũrĩa tũbangĩte, na ngwĩciria ũhoro ũcio nĩ ũkorwo wĩ mwega. Ũguo ngwĩciria clergy nĩ makĩrĩkia pastoral nĩ tũkũ appreciate iheo icio through prayers na nĩgetha then after that maybe our mom before we close, before we leave, if you'd want to say a word, I will be able to give you an opportunity still to say a word on Archbishop agĩtũrĩkĩria twahoerwo kiugo kĩrĩa ũngĩenda kuugĩra haha, we'll be free to do that. Nĩtũgũkũhe that opportunity and then we'll be guided how we'll proceed with that session. Ngwĩciria hau nĩ hega. So my brother, I think now you can come over tondũ twĩna program ya lunch na nĩwe wĩnayo Getha ũgĩtarĩrie. Thank you. Thank you. Thank you. And that, I think that's in order, Your Excellency. We use the space that is provided. Thank you. Then from there, ũndũ ũngĩ twĩ naguo nĩ atĩ, Your Excellency, we have prepared a lunch. Tũrĩanĩre hamwe tondũ no atumia a ndigwa mauga atĩ nĩ makenete nĩ tondũ wa gũkorwo makĩrĩa na nĩ watwarĩria ũhoro wa nda. Rĩu ũngĩgĩũka gũkũ wage kũrũma kanyamũ, kĩrathimo no kĩambe nakĩo gĩgwĩka atĩa? Na ithuĩ nĩ tũgũthondekete kanyamũ, nĩ tũĩ nĩguo rĩrĩ nĩguo nawe ũgĩkiuma gũkũ rĩ ũkĩrũme kanyamũ. So wona twarĩkia kũheana iheo, we have a boardroom in our new complex where we'll be heading with the board of the church, the board of the church, the women elders from few women tondũ othe matingĩiganĩra, we've allowed that the people, the board of the church, nĩguo tũkĩgĩe hamwe twĩ hamwe na irio cia mũthenya nĩguo Ngai.